Aikari a matura ma Kiambaa na Kanunga makoretwo magikaya iguru ria guthuka gwa barabara ino iria niyo ihuthagirwo kaingi mihango-ini yao ya ukui na ukinyaniria. Tukoretwo na mathina maingi muno barabara ino tondu barabara ino gutire hindi ithu tutakoragwo tugikaya. Kiambaa ni makoretwo magithina muno makiria na mekuma Kiambaa aruti a wira aitu ciana citu ikiuma ni ndo ine security ya rucine magithie wira makoretwo magithina muno. Barabara ino ikoretwo ikihuthirwo ni ateti hindi ya kuhoya kura, no thutha ucio aikari na barabara yao magatiganirio, no riu ni maririkanitwo na njira ya mwanya. Barabara ino ni gwakwo, ona barabara ya kuma Kiambaa guka initane niguo ithie nginya Nduota ni gwakwo. Kigina gia ciringi mirioni 78 nikio gikuhuthika gwaka barabara ino ihinda-ini ria mieri 9. Mirioni 78 hari icio mirioni 3 ni cia maintenance na cio hakuhe mirioni 75 igukorwo iri cia construction ya waki wa barabara ino. Muingi uria uhandite ngiri ciao na gwaka ihingo ciao barabara-ini makiurio meherie niguo kuhotithia ukinyaniria wa waki wa barabara iyo. Handu-ini ha Inooro TV kuma gicigo-ini kia ubunge gia Kiambaa, kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.